Isaia 66 muhari wa kenda nginya muhari wa 14. Isaia 66 muhari wa kenda nginya muhari wa 14. Iraguga atiriri agano nginyie ihinda ria mwana guciarwo na ndikireke aciarwo, uguo niguo Jehova ekuria. Agano hingirerie mwana nda nginyite ihinda riake ria guciarwo, uguo niguo Ngai wanyu ekuria. Inyuĩ inyuothe arĩa mwendete itũũra rĩa Jerusalemu, kenanirai narĩo na mũcanjamũke nĩ ũndũ warĩo. Kenanirai mũno narĩo inyuĩ inyuothe arĩa mũtũire mũrĩcakayagĩra, nĩgetha mũhane ta andũ mongete maũndũ mega marĩo, mũkahona mũhoreire nyondo-inĩ ciake, ningĩ mũnyuage mũkanyotoka na mũkenagĩre ũingĩ wa iria rĩake. Nĩgũkorwo ũũ nĩguo Jehova ekuga, nĩngakinyĩria itũũra rĩa Jerusalemu thayũ ũhana ta rũĩ, na ũtonga wa ndũrĩrĩ ũhana tarĩ rũĩ rũiyũrĩte rũkoina. Mũkahorera ta kana gakĩongithio nĩ nyina, mũgakuo na moko make na mũgacũgagio mũrĩ maru-inĩ make. O ta ũrĩa mwana ahoreragio nĩ nyina, ũguo noguo ngamũhoreria inyuĩ, na nĩ mũkahorerio mũrĩ kũu Jerusalemu. Rĩrĩa mũkona ũndũ ũcio, ngoro cianyu nĩ igakena, nawe ũrirũke ta nyeki nduru, naguo hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũkamenyeka nĩ ndungata ciake, no marakara make nĩ makamenyeka nĩ thũ cianyu.